Praise and worship. Nego kimugeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani muriega. Mwathani arogocwo ni tukimunyita ugeni thiini wa service ino ya Gikuyu ni tukiambiriria Mwathani akorwe hamwe na ithui. Rekei tuhoe. Ngai ithe witu we iguru ni twenyihia muno nyari-ini ciaku. Twigucokeria ngatho nyingi muno ni tondu wa gutuhe muoyo na ugatukinyia mathaa-ini maya Ngai. Ithe witu ni wega ni tondu wa ithui tukinyite ona aria meguka meko menjira magiuka uturathimiria hamwe nao Ngai. O ndu umwe ithe witu ni tukuiga moko-ini maku tukihoya gutherio niwe kuna. Ti ithui twagire gukira aria angi Ngai no tho tuiguiriire. Na nikio ithe witu mahoya maria tukuhoya muthenya wa umuthi ndugatuhithie uthio waku Jehova. Tukite mundu na mabataro mangi Ngai amwe tuigucokeria ngatho. Na riu ithe witu nikio twenyihia muno muno Ngai tutiagiriire turekere mehia maitu na ithe witu o mundu muthuri we nyumba eno mutumia nyumba eno mwanake na muiritu Ngai utwitikire Ngai nigetha honie bururi witu twahoguo ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Thiini wa mabuku maitu ma mahoya karatathi hau namba 2 gatagati-ini. Igithathaiai Jehova mwigemetie na ugemu uria wa utheru. Twikai ndamwe mbere yake kirindi giothe gia thi. Ngai ni roho na waria mamuhoyaga no mamuhoyage na roho na mahoyage na ma. Hau kianda ndugu ciakwa iria nyenda muno. Thiini wa ibuku ria Ngai ni tukwirwo handu haingi twimenyagire mehia maitu maingi na maganu maitu.
tumoimbũrage na tũtikamagwĩke kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkagio hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũmũthaitha mũno ithuothe tũkĩrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tũikare thĩ tũtuĩke a kumbũra. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturua ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩire mũndũ wa maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ handũ itarwarĩte. Arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa wĩrĩa na ũhoro wa Kristo Jesũ mwathani witũ, na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, tĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamwe rĩgocagwo. Tũnyitanĩre ihooya rĩa mwathani twĩ hamwe. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tuona iromo citũ. Ngai wa gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo o na mũriũ o na roho mũtheru. Rĩĩtwa gocai mwathani. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ nĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Johana 13. Johana 13 ambĩrĩria kamũhari kau ka mbere tũthiĩ nginya 17. Namba cia kuona narua nĩ 1,222. 1,222. 22 no tũnyitanĩre. Na rĩrĩ, gĩathĩ kĩa Bathaka gĩatua gũkinya, Jesũ nĩ oĩ hingo yake nĩ nginyu oime gũkũ thĩ athiĩ gwĩ Ithe witũ. Tondũ nĩendete andũ ake mwene arĩa marĩ gũkũ thĩ, nĩ kũmenda amendaga nginya o kĩrĩkĩrĩro. Na hingo ya kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, nake mũcukani arĩkĩtie gwĩkĩra Judasi Muskariota mũrũ wa Simioni ngoro ya kũmũkunyanĩra anyitwo, Jesũ agĩka atĩrĩ, akĩmenyaga atĩ Ithe witũ nĩamũnengerete maũndũ mothe, agakĩmaiga moko-inĩ make, na atĩ kuma nĩoimire kwĩ Ngai
na nĩ gũthiĩ o kwĩ Ngai. Agĩũkĩra akiuma metha-inĩ, kĩiga nguo ciake iria cia igũrũ thĩ, kĩoya gĩtambaya gĩa kwĩgiria, agĩkĩoha njohero. Agĩcoka agĩkĩra mbakũri maĩ, akĩambĩrĩria gũthambia arutwo nyarĩrĩ, akĩmagiragia na gĩtambaya kĩu eyohete. Agĩgĩkinya he Simeon Petro, nake akĩmwĩra, Mwathani ekuga ũthambie nyarĩ, Mwathani ũkuga ũthambie nyarĩrĩ we? Jesũ agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ũrĩa ngwĩka we ndũĩ rĩu, no nĩ ũrĩmenya thutha. Petero akĩmwĩra, ndũrĩ hingo ũgũthambia nyarĩrĩ ciakwa orĩ orĩ. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, ndaga gũgũthambia-rĩ, tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Simeon Petro akĩmwĩra, Mwathani, no gĩthambie, na to nyarĩrĩ ciki, thambia moko namo, ona mũtwe. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũrĩa wĩthambĩte mwĩrĩ wothe, ndarĩ na bata acoke gwĩthamba hangĩ tiga o nyarĩrĩ, nĩ mũtheru guothe biũ. Na inyuĩ mũrĩ atheru, no ti inyuothe, amu nĩ oĩ ũrĩa ũkũmũkunyanĩra, nĩkĩo oigire mũtirĩ atheru inyuothe. Arĩkia kũmũthambia nyarĩrĩ na kwĩhumba nguo ciake na gũcoka gũikara metha-inĩ, akĩmera atĩrĩ, nĩ mwamenya ũguo ndĩmwĩkĩte. Mũnjĩtaga mũrutani na mũkanjĩta Mwathani, na nĩ wega mũkiuga ũguo, amu nĩguo ndĩ. Na rĩrĩ, niĩ Mwathani, niĩ mũrutani, ndagĩkorwo thambĩtie nyarĩrĩ cianyu-rĩ, nĩ mwagĩrĩirwo na inyuĩ mũthambanagie nyarĩrĩ inyuĩ ene, amu nĩ kumuonereria ndamuonereria, nĩgetha na inyuĩ mwĩkage ũguo ndĩmwĩkĩte. Ndamwĩra atĩrĩ, o mama, ngombo ti nene kwĩ mũmĩathi, na mũtũmwo ti mũnene kwĩ mũmũtũmi. Akorwo nĩ mũĩ ũguo, ngũkena nĩ inyuĩ mwagĩtuĩka nĩguo mũrĩkaga. Ithomo nĩ rĩkinyĩte hau. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thengiũ mũno. Nako kamweke gaka nĩko kega ga kwaya magoce Ngai na rwĩmbo rũrĩa maharĩirie.
na mwathani arogocwo. Nĩngũmũhe ũhoro wa ũhiki. Ũhiki ũyũ nĩ wa Walter Wambote na Vincenza Wanjiru. Walter Wambote nĩ mũrũ wa David Ndung'u. Kanitha wake wa mũciĩ nĩ St James Kĩhururu. Kwao mũciĩ nĩ kũrĩa Thing'atĩ Nyathũna. Makĩhikithanio na Vincenza Wanjiru. Vincenza Wanjiru nĩ mwarĩ wa Florence Mũrugi. Kanitha wake wa mũciĩ nĩ St Mark's Mũkũi, itũra rĩa Kagere Mũkũi. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩngĩgiria erĩ manyithanio na ũhiki mũtheru wa kanitha, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kuuga. Ĩno nĩyo hĩndĩ ya gatatũ ya kũheana ũhoro ũcio. Ũhiki ũyũ nĩ ũgekĩrwo gũkũ kanitha-inĩ wa St Mark's Mũkũi juma mbere itũ mweri 11, that is 11th February 2023, kwambia thaa 5. Mũthiĩ na mbere kana tũthiĩ na mbere kũhoera Walter na Vincenza makĩharĩrĩria nĩ tondũ wa ũhiki wao. Ngai amũrathime. Arĩ na arĩ ithe witũ thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 10, tũrũgame na magũrũ maitũ tũcũthĩrĩrie mũtharaba wa Kristo ũrĩa tũtwaraga mabataro maitũ mothe, tunyitanĩre na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte, na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo maũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tũgithiĩ na mbere na mahoya. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia ũrĩa wĩtagwo Thebta Gethima, kana mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ mbere ya thaumu. Rekei tũhoe. Mwathani, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe maũndũ marĩa tũgũkũhoya, nĩgetha ithuĩ tũhũrĩtwo o ta ũrĩa kwagĩrĩire, tũhonokio nĩ ũndũ wa tha ciaku, ona nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ, ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe hingo ciothe, mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ Mwokozi Tuthiĩ na mbere na mahoya, tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya wa amuku arĩa
aitu othe ni undu wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witu. Tunyitanire ihoya riri ria kuhoya Ngai atuhe wega wake. Mwathani ithe witu wa iguru, we Ngai mwene hinya wothe, na niwe uturaga tene na tene, nayo tuturitie ugatukinya kiambiriria kia muthenya uyu. Utugitire umuthi na hinya waku munene, na ndugatureke tugwe mehia-ini kana tukinye gwatino na uriku muthi uyu. No utume maundu maria mothe turika meko ta uria we uriatha, na ningi twikage maria magire mbere yaku hindi ciothe, ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Nako kahinda gaka ni kega nigetha twite praise and worship team itu matutongorie na nyimbo igiri tukuhota kuina wega, na macoke matuherwa mahoya twitware mbere ya Ngai. Na rigetha tukuina riu rwa mbere wa gwitwara mbere ya Ngai, ni tukuria mũrũ wa ithe witu John Wachira ithe wa Mbũgua no gutuhoera. Turicoka kurikia na ihore ya mutheru Chrysostom twi hamwe tukirugame na tuinire Ngai toria mundu ainagira mundu uria endete muno. Mundu uria wendete ndumuinagira oro uguo sawa, tugitongorio na tukiinire mwathani wega. Kwina kindu muthi nyumba-ini ya baba, kwina kindu muthi nyumba-ini ya baba, haleluya muthi nyumba-ini ya baba. Gwikigoco muthi nyumba-ini ya baba, gwikigoco muthi nyumba-ini ya baba, haleluya muthi nyumba-ini ya baba. Gwigikeno muthi nyumba-ini ya baba, haleluya muthi nyumba-ini ya baba. Nyumba-ini ya baba, kwina kindu muthi nyumba-ini ya baba, kwina kindu muthi nyumba-ini ya baba, haleluya muthi nyumba-ini ya baba, gwigikeno muthi nyumba-ini ya baba, nyumba-ini ya baba, gwigikeno muthi nyumba-ini ya baba, haleluya muthi nyumba-ini ya baba. Ende mwetene kwari muthamaki uria wathamaka Babironi, niwe wataithire Isiraeli mature mĩgombo bũrũri ũcio na ithuĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ gũkĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo nĩ gĩtũmi gĩa Isiraeli matahwo nĩ tondũ nĩmarĩte indo irĩ thaahu nake Ngai akĩmarekereria thũ nĩ ũndũ wa kũiya maathani make na ithuĩ rũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ gũkĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Elia na ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ ekũreng'aragu aratũmaririkane Misiri tũkamakũrwaga gũtuĩka thĩinĩ witũ na ithuĩ rũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ gũkĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũrĩ ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe
ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa majeshi. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe Ametenda mema. Inua Bwana, inua, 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 inua Bwana, inua, sababu ni mwema. Inua Bwana, inua. Inua Bwana, Inua, inua, inua Bwana, inua. sababu yu mwema. Inua Bwana, inua, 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 inua Bwana, inua, sababu yu mwema. Inua Bwana, inua. Inua, inua. Inua Bwana, inua. sababu yu mwema. Chezea Bwana, chezea, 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 chezea Bwana, chezea, sababu ni mwema. Chezea Bwana, chezea. Chezea Bwana, Chezea, chezea Bwana, chezea. oh, Yu mwema. oh, rukia Bwana, rukia, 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 rukia Bwana, rukia, sababu yu mwema. Rukia Bwana, rukia. Rukia, rukia, rukia. Rukia Bwana, rukia, sababu yu mwema. adhuri maratiga, Ndo manene maratiga mobe. marugire Jesu. Adhuri maratiga nao. Ndo manene magatiga mothe. Marogera Jesu. Marogera Jesu. Jesu. Marogera Jesu. Marugire Jesu. Mayani otaga. Mwagene aotaga. Mayani otaga. Mwagene aotaga. Mayani agereire. Mwagene agereire. Mayani agereire. Mwagene agereire. Tumia maratiga nao. Ndo manene Maratiga mobe. marugire Jesu. Tumia maratiga nao. Ndo manene Maratiga mobe. marugire Jesu. Marogera Jesu. Marugire Jesu. Marugire Jesu. Marogera Jesu. Mayane keoti. Mwagene keoti. Mwagene keoti. Mayane keoti. Mayane agereire. Agereire. Mwagene agereire. Mayane agereire. Mamoi na merere. Agereire. Mamoi na merere. Mamoi na merere. Mamoi na merere. Na merere. Mamoi na merere. Mamoi na merere. Nekaini adhobe. Nekaini adhobe. Hallelujah. Nekaini adhobe. Nekaini adhobe. Nekaini adhobe. Hallelujah. Nekaini adhobe. Nekaini adhobe. Hallelujah.
Rita rĩake twambararie maitho maitũ na igũrũ tũhingũre ngoro citũ Jehova mũnene wa ita ona matũ maitũ twerekerie na kwĩ Jehova mũnene wa ita wĩrutũrũre rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩneana Jehova mũnene wa ita ĩtĩkĩra kwĩneana na wĩtĩkĩra kwĩneana getawe wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wĩna hinya
turathia kinanda ni ihinda ria mahoya hinya munene thakame-inĩ ya Jesũ kwina thayo thayũ munene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna thayũ munene thakame-inĩ ya Jesũ kwina honio munene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna honio munene thakame-inĩ ya Jesũ. Jehova munene wa ita etekera riu tugomanite giikaro-ini giki twi ngwataniro mundu na uria ungi witikire guthikiriria mahoya maitu twaguthaitha maria twanjirie kuma rucini ona ngwata mathaa maya etekera gututhikiriria etekera kwamukira mahoya maitu mundu na rita riake kuma riria twari haha gwata umuthi kuria tugereire kuria tuthiete Jehova munene wa ita maundu twikite maundu twaritie twaguthaitha kuria kungikorwo gutari gwa kugocithia ritwa riaku twakuhoya riu uturekere tutherie na thakame yo yaku to ni njiguona riu itikira guturekera twi giikaro-ini giki nigetha ucoke ututhikiririe tugiguthaitha na tugikuhoya na muno makiria ni undu wa bururi uyu witu watuheire mwega uyu tuikaraga Jehova munene wa ita uyu ukaga ageni nduriri cia mithemba yothe na iruka ciothe ona miario yothe magoka na makaiganira kuo ona ange maruturagwo kia hinya ni undu wa uria bururi uyu witu wi mwega twaguthaitha etikira gututhikiriria ucoke witikire guturekera Jehova munene wa ita turoretie ngoro citu na iguru na meciria awa muthingu ni watwirite na maandiko maku matheru haria hari akana atatu maundu maria mothe makahoya ni ukamahingiria wi kuu mucie wa iguru twakuhoya riu utuhingirie twakuhoya twaguthaitha utuhingirie maria tugukuhoya na maria uhoyetwo na maria urahoywo bururi witu itikira gutuhingiria twaguthaitha riri ni riua njui ni ihwite marima ni mahwite maria twiyenjeire na ugi witu twaguthaitha gutire mundu ungi ungihota kuheana mai we niwe mwene mai we niwe mwene riua we niwe mwene ruhuho we niwe mwene heho twaguthaitha utuhe mbura twi ngwataniro riu twaguthaitha utuhe mbura tondu waigire haria ri kana atatu mari uria makahoya ni ukamahe twaguthaitha utuhe mbura na kiria kingigirio tuhe Jehova munene wa ita twaguthaitha uturekere mundu na uria ungi turekere twaguthaitha riua riu tuhe riria rigutuigana ona mbura iria ugutuhe tondu werekeire gutuhe mbura tuingire migunda na tuhande tuhe iria igutuigana Jehova munene wa ita guku o mundu rita riake muci uria umire kwaya gukorwo kwina matangiko na mathina maria moima kuo twaguthaitha mundu na rita riake itikira gutuninira matangiko macio itikira gutuninira matangiko macio twaguthaitha uria ungi mwathani ni atihitio mwiri awa muthingu ithuĩ tũkĩte haha na arĩa angĩ tũtigĩte na nĩ mokaga ona arĩa angĩ marĩ bũrũri-inĩ Jehova mũnene wa ita we nĩwe wacokanĩrĩirie mahĩndĩ wathĩte ndungata yaku Ezekia ũkĩra erathe mahĩndĩ magĩcokanĩrĩra ũkĩmekĩra nyama ũkĩmekĩra mĩhũmũ twagũthaitha mũcokanĩrĩria wa mahĩndĩ
mumekeri nyama no kimekira mihumu nyama ici iratura mundu na rita riake kuria mundu atihitio kuria mundu arathinio nikuo twaguthaitha tuhutie ni tondu gutiri ungi unguhota gutwika uguo niwe Jehova munene wa ita. Ndagitari ni marutaga wira no wira uria munene ukoragwo wi waku. Twaririkana acio me mathibitari tumoe na maritwa mao, twaririkana aria me guku micini tumoe na maritwa mao, ona ange matinahota guka Jehova munene wa ita ni undu wa maundu matiganite. Twaguthaitha ugiturathima ona ugituhonia ona ndukamahituke twakuhoya twikwatanire tindania na ithuĩ mathaa marĩa tũgũikara haha. Muheani wa kiugo gĩaku rĩ kimwe tu kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo rĩ twamuneana moko-inĩ maku. Mũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, reke Roho arute wĩra mũndũ wehere. Tukiuma gũkũ tuge nĩ tũkuonete, tukiuma gũkũ tuge nĩ ũtũrathimĩte. Nĩ ngatho nĩ gũtũrehe, nĩ ngatho nĩ gũtũkinyia, nĩ ngatho nĩ acio matanoka ĩtĩkĩra kũingĩra ngoro ciao na meciria. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, ndungata iria ũcagũrĩte, ũrĩa mũnyinyi ngwata ũrĩa mũnene president. Nĩ tũrona wĩra ũkĩrutĩka bũrũri witũ. Twagũthaitha nĩ ũndũ wa ũnyui na ũrĩi na mũno makĩria igathukia mundu uria wombire agocithagie ritwa riaku agatuika wa guthio ro uguo. Ngai twaguthaitha uria uturaga muoyo watumbite tugocithagie ritwa riaku, itikira kumaingiria rũru-inĩ rwaku. Nĩ twaguthaitha na kiria kingituma mage kuingira rũru-inĩ rwaku aikorwo nĩ rĩhia na ihĩtia, twaguthaitha uturekere niguo werire ciana cia Israeli riria wacirutaga bũrũri wa Misiri. Gĩikaranie na ithuĩ twaguthaitha. Twina mutungatĩri witũ Grace Jehova munene wa ita, ona twina mũrũ wa ithe witũ Stanley, twina marĩrinda mwathani, ona captain othe twamaiga moko-inĩ maku, ona athuri a kanitha mwathani ona o twamaiga moko-inĩ maku. Meke wega marathime hamwe na mĩciĩ yao, no kĩmeka ũguo rĩ ona ithuĩ tũkĩte gũtungatwo rĩ ndukae gũtũhĩtũka. Twaguthaitha hamwe na makanitha marĩa mangĩ, Jehova munene wa ita, twerekereria moko-inĩ maku. Mahinda marĩa tũgũikara gũkũ ikarania hamwe na ithuĩ, na kĩrĩkĩrĩro tũriuga nĩ tũkuonete. Twahoya maũndũ maya mothe twĩgwatanĩre na twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo oe mwathani witũ, amen. Tugicoke kurikia na ihoya rĩa mũthirĩki system twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we utumite nĩ ũndũ wa gũtũhega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩre rĩu mwathani matũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tukona muo utagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Nyũmba ya Ngai nĩ ya ihoya, na mũndũ o wothe okaga macemanie na mwene hinya, na nĩ wega rĩrĩa tuoka mũndũ akaria na Ngai tondũ nĩwe ithe witũ ithuothe. Ndanoga nĩ gwĩtwo nĩ andũ ake, ndegwo tondũ kĩu no gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mahoya, na rĩrĩa rĩothe twetereirio na kũigua kiugo kĩa Ngai, mũndũ akariganĩrwo nĩ kwaria na Ngai tondũ nĩwe ithe witũ. Kahinda-inĩ gaka nĩ twaiguithanirie kũhĩtũkĩra area dini mũtungatĩri witũ, rĩrĩa nĩ tondũ wa project ya Mũcatha nĩ tũrĩũkaga na ihiga,
tuguka tureherwo haria tugwiga ihiga ritu tugika uguo. Aria nao mena gicunji gia 10 mundu arehe ihiga ndegugicoka agiuke haha tuthie turikiriirie uguo tukinyitithania maundu macio ihiga. Aria mena gicunji gia 10 twarikia kuhoera gicunji gia 10 nigetha tugicoke tukirwo matangatho na twirwo na mugeni weho mwanake umite okuria Githunguri ni tukumweka mweke haria tukumuhera. Koguo kwaya mutuheage rwimbo na ithui tuhiuhe tukirehe ihiga tondu ni undu tukiri naguo. Na aria mena gicunji gia 10 mwoka muke mwehariirie. kugatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani, ona wĩhokeku waku mũingĩ iria ũtũkinyĩirie ithuothe Mwathani tũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, na makĩria mũno Ngai ithe witũ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ aya ndungata ciaku aya moka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai gũgũcokeria ngatho na icunjĩ ciao cia ikũmi ona ngatho ingĩ itiganĩte Mwathani kuma ũriku wa ngoro ciao. Thengiũ Mwathani tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe nao na nĩ makwĩoneire ũgĩtwarana nao, nĩ ũmagitĩrĩte Mwathani ũkamarathima mawĩra-inĩ marĩa ũmarathimĩte namo, ma biacara, ma kwandĩkwo mĩgũnda-inĩ yao Mwathani, ona kũrĩa kũngĩ guothe Mwathani ũmarathimĩire moyanagĩra ũteithio. Na rĩu moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai gũgũcokeria ngatho
nitukwenda mwathani witikire kumaririkana we niwe uwi mabataro mao o mundu rita riake na mwathani niwe maundu maria mwathani mamarigicĩirie na twamahoera mwathani ihoya riothe marugamitie mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha witikire kumaririkana na kumekĩra undu wa mwanya mwathani. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũmatungatĩra hamwe na mĩciĩ yao ona ũrathime mawĩra macio marutaga mwathani. Ũrokĩrathimaga wĩra wa moko mao Ngai, ũkoragwo wĩ riumagĩrĩro rĩao na icokero rĩao mwathani, ũmakũmĩre cianangi, ũmaheranĩrie mwathani na mĩtino na mogwati, ona ũmakũmĩre memenyi mwathani, mongerere nyingĩ mwathani, nĩgetha monage nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa ũtungata waku. Ibataro rĩothe menao mwathani o mũndũ rita rĩake twaraiga moko-inĩ maku, nĩgetha oro mahingĩria Ngai ithe witũ kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Twagĩkĩmahoera mwathani ũtũme ũthiũ waku ũmarĩre mwathani, ũmatongoragie na ũmekage wega na ũtugi waku mwega hingo ciothe meyonagĩre gĩkeno kĩa Jerusalem na makonaga hĩndĩ o hĩndĩ ya gũka mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũgũcokeria ngatho. Kĩmoe moko-inĩ maku marathime na mabataro mao mwathani twamatega moko-inĩ maku wĩtĩkĩre kũmeka wega. Ũromatheremia Ngai na ũmararamirie mĩhaka ya irathimo ciaku, naguo wega waku na ũtugi waku twaranage nao hĩndĩ ciothe. Kĩmoe moko-inĩ maku rĩu ũmarathime nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Ngai aromũrathima na muongerere nyingĩ. Tukithomerwo notices nao kanisa madukani mwiharagirie riu notices ciathia nĩ inyuĩ. Kanitha mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Wa mbere nĩ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya baba, mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩire tũgĩtungata ona tũgĩtungatwo. Na mbere ya ũguo no njũrie kana hena mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ ũtũcereire tũtathomaga nake mahinda marĩa mangĩ, kana nĩ ũkaga na ndwĩrĩgĩte. Ndĩrona he mũgeni harĩa thutha, no heo kameme atũgeithie. Murega muganie ndetagwo Tabitha wa Rĩndĩ wa Maina, no ndĩkĩrĩ mwathoma kũrĩa Tũritũ. Thengiũ wa Rĩndĩ na ũgĩũkage gũkũ kaingĩ. Maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ. Hena ũngĩ. Mũrĩega inyuothe, ndiĩrĩgĩte gũka kanitha tondũ nĩ ndĩrambĩte kũrwara, njũkire ũmũthĩ na nĩ ngatho tondũ Ngai nĩ aheire hinya wa gũka. Thengiũ Kecia nĩ ũndũ wa ũguo Ngai agwĩkĩire na nĩ wagũthiĩ na mbere agwĩkagĩra. Maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ. Mũthenya wa kiumia tũrorete Coming Sunday.
kiumia turorete nĩ gũgakorwo na ithurano cia matũra, kwoguo andũ magoka meharĩirie nĩ gũgakorwo na ithurano cia cell group thutha wa services ciothe ya Gĩthũngũ ona ya Gĩkũyũ. Kwoguo tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra ũndũ ũyũ tondũ tũĩ nĩ mwaka wa ithurano. O kiumia kĩu gĩũkĩte kĩa mweri 12 o mũthenya ũcio mbere ya tũthuranĩte nĩ tũgakorwo na gũthomerwo gwa ithabu, na kwoguo treasurer nĩ agatũthomera ithabu mweri 12 Sunday no tũrorete. Toguo tũthiĩte na mbere tũkĩragwo hena ũhoro wa gwaka mũcatha, no kiumia nĩ tũrirwo tũgoka na ihiga na tũkĩranĩra atĩ nĩ tũriugaga mbeca iria tuongania o Sunday. So kiumia kĩu twĩrĩga Gĩthũngũ nĩ maheanire 11,960, nayo Gĩkũyũ nĩ yaheanire 11,660. Pay bill-inĩ ya building account nayo yarĩ na 3,950. Mbeca ciothe iria cionganirio nĩ ũndũ wa ihiga ciarĩ 31,570. Mwĩhũrĩre irũhĩ tondũ no mũrambĩrĩria mwako. Kuma kũrĩ Mothers Union Department nĩ tũramenyithia atĩ kumana na gĩkuũ gĩa Kesia mũrugi wa itũra rĩa Galili nĩ gũgakorwo na ngwatanĩro ya Mothers Union gwake mũciĩ thaa 9 mũthenya wa rũciũ. Nĩ tũgakorwo na ngwatanĩro ya Mothers Union gwake Kesia mũrugi thaa 9 mũthenya wa rũciũ. Turerwo ningĩ kuma o kũrĩ department ya matha atĩ andũ mathiĩ na mbere kwerũhia tũbuku twao, na nĩ twambĩrĩirie ũhoro ũcio kiumia kĩhĩtũkĩte, na kwoguo ũndũ ũcio no ũgũthiĩ na mbere ũke na kandi yaku na 440 440. Naguo nĩ gũkorwo na wandĩkithia wa new members arĩa mekwenda kũingĩra gĩkundi-inĩ kĩa matha. Nĩ mũrorio muone chair ready nĩgetha mwĩrwo rĩrĩa kĩrathi gĩkwambĩrĩria. Andũ erũ arĩa makwenda kũingĩra gĩkundi-inĩ kĩa matha muone chair ready nĩgetha meyandĩkithie. Naguo mũthenya wa Jumatano nĩ tũgakorwo na fellowship ya Mothers Union. Kwoguo Jumaine twathika Kesia, Jumatano nĩ gũgakorwo na gĩthomo gũkũ kĩa Mothers Union, mahoya marĩa tũkaga, na atumia nĩ mũrorio na gĩtĩo nĩ chair ready mũtikanatĩre tondũ hena meharĩrĩria meho mũthenya wa Jumatano. Kwoguo tũgacemania gũkũ thaa 9. Matũra maya namo nĩ marĩa marorio matithie thutha wa gĩthomo. Nazareth nĩ magũcemania thutha wa service. Jerusalem nao nĩ gũcemania thutha wa service, na Macedonia ona no magũtithia thutha wa service. Hena maũndũ marenda kwarĩrĩrio kwoguo andũ matithie. Kuma kũrĩ Kama department nĩ maratũmenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mena ithurano thutha wa Kikuyu service, na andũ othe a Kama nĩ marorio matithie nĩgetha mathurane. Na athuri othe ndaigua he gacai kanyu, kwa mũtigakiuge nĩ mũkũigwo mũno, ndaigua mũtigũikara, he gacai mũtigatige. Kuma kũrĩ ngwatanĩro ya Revival, East Africa Revival nĩ maratũmenyithia atĩ ngwatanĩro ĩkũrĩa St James Cathedral thaa 8. Hena imenyithia ha igĩrĩ tũcithikĩrĩrie. Ithuĩ family ya John Karanja wa Gathaci nĩ tũramwĩtĩra harambĩ ya mwana witũ Robert
Ng'ethe wa Karanja, family ya John Karanja Gathaci ni maratwitira harambe ya mwana wao Robert Ng'ethe Karanja uria ukoretwo kuria KU Referral Hospital, na ni arenda guteithio kuma kuri ithuĩ tondu mena bill nene haha ya $1.5 million, na harambe yo ikuo muthenya wa umuthi kuria Kĩbiko o hau borithi-inĩ nĩkuo kwao thaa 8 tugithie gu support family no nigetha mahote kuriha bill kuu KU. Hari kĩngĩ haha twi family ya Francis Mburu wa Kamenwa turamenyithia gĩkuũ kia baba witũ Francis Mburu Kamenwa kiria kionekanire mweri 3 wa kerĩ. Ni turamuria na gĩtĩo muke tunyitanire na inyue ithomo-inĩ kia macakaya umuthi mweri 5 kuria kwao muciĩ Marungu thaa 9. Ni gĩkuũ kia Francis Mburu wa Kamenwa nio maratwita tuthii tunyitanire nao kuu kwao thaa 9. Service na mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Peter Kirangari muthenya wa Jumaa mweri 10 kwambĩrĩria thaa 5, na ararĩ mumemba wa ũtheri wa Kĩbiko. Ngai wa mũrathime mũkĩharĩrĩria gũthi kũnyitana na family yo ya Kamenwa. He kĩngĩ haha ithuĩ family ya Kesia Mũrugi Mũngai kana wa Gakure kana mami wa Kabaĩ kuma itũra rĩa Mũirinĩ ni turamuria na gĩtĩo muturehere gĩthomo kia macakaya gwitũ muciĩ umuthi mweri 5 ni undu wa gutigwo ni maitũ Kesia Mũrugi wa Mũngai. Mathiko ni Jumaine, koguo ithuothe tugathie nigetha tunyitanire na family yo. Hena marua ma Walter Kamau Gathanga na Humphrey Kanyeria wa Kĩbara. Ni twathomerwo uhoro wa ũhiki wa Vincenza wa Njirũ na Walter wa Bote. Ni atwĩtĩire ũhiki ũyũ na koguo kandi haha ni atwĩtĩire ithuĩ family ya St Mark's Mũkũi tugoka Jumamothi ĩno yũkĩte tunyitanire nao magĩ ũhiki wao. Koguo mũndũ akoige ndetĩtwo family haha kandi haha ya St Mark's Mũkũi tugagĩcemania gũkũ Saturday thaa 5. Na cai turerwo kĩhiko nĩ kanitha-inĩ na cai ugakorwo kuria St Tito Girls. Na ndona ta ngonete mamu wao gũkũ na andũ aingĩ matikĩmũĩ ũkogeithia andũ. Mwathani arogocwo. Haha marĩtwa njĩtagwo Florence Mũrugi, no andũ aingĩ manjũĩ Cici na nĩ honokete mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngakenera Mwathani nĩ tondũ wa gũkinya ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ ti kwĩrutanĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ Ngai na kĩrathimo gĩake na nĩkĩo akinyĩtie ihinda rĩrĩ. Ngauga Ngai wa muoyo aroneneha mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani arogocwo. Gacoka ngacokia ngatho nĩ tondũ wanyu. Ona kũngĩkinya ndicirikaga na inyuĩ nĩ mũnyitĩrĩire kairĩtu gakwa nginya gagakinya ihinda rĩrĩ. Ngai wa muoyo aramũrathima na mwĩke maũndũ mega, na nĩgetha ona inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgũkorwo na ũndũ wanyu ta ũcio Ngai witũ akamũtũmanĩra nĩ tondũ wa tha ciake. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kũmũkaribisha mũthenya wa Saturday, mũgetĩkĩra tu tũkorwo hamwe na inyuĩ, ũguo mũkanyitĩrĩire
mutigagatiganirie njira-ini. Mwathani arogocwo. Mugakorwo hamwe na ithuĩ na nĩ tũgakena twamuona. Uga Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Thengio. Thengio nyina wa Njirũ nĩ ũndũ wa ũyũka nĩgetha ona andũ maikũmenye matigane na ikuone wĩ mũgeni mũthenya ũcio. Nĩ ũndũ wa geni niĩ ngũthomaga nĩ Florence wa Karongo na makĩria ma ũguo Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũthiĩ na mbere na service na Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you muno. Rekei tukahũrĩre ũrĩa athoma kĩrĩa. Kũrũgama haha mbere ti oro ũguo. Thank you muno nako kamweke gaka. Nĩ harĩa nĩ tũra screen nĩ tũraheo namba ĩyo nĩ ya wena ũhiki Juma. Kwoguo mũndũ ũrĩa na nĩ tũkĩhiko ũrĩa gĩthiaga kĩ mabataro maingĩ. Rĩu ĩyo nĩyo namba ya Princess Wanjirũ na mwana mamu wa Njirũ agĩũka gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Kwoguo ĩyo nĩyo yakĩo mũndũ ũngĩenda kũmũnyitĩrĩra akĩgũre kilo ya mũcere ĩyo no ĩgũkinyia. Rĩu nako kamweke gaka nĩ ngwĩrĩte kanisa madukani mũke mũgoce mwathani nĩgetha mũkĩrĩkia nake Charles Kioi aweka kamweke kau. Ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Yainua. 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 Tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Washa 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 moto wa Injili. Washa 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 ili dada washa ndugu washa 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 moto wa Injili. Washa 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 moto wa Injili. Hubiri washa imba washa hudumu washa washa moto wa Injili. Washa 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 moto wa Injili. Zima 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 ni wivu zima pombe zima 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 ani zima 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 ani washa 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 Injili washa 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 ekore dawa kore dawa ekore dawa kore dawa edawe hana ya merimo edawe hana ya mehia ekore dawa kore dawa ehine nyweta dawa ya ekore dawa kore dawa ekore dawa
Thank you muno ari na aria ithe witu ni tondu wa kugoca mwathani. Ni mwaigua nyimbo iria icio ni cia hindi iria. Thank you muno Charles. Charles ni egutwira maundu make mothe na uria ekaga. Mwathani agocwo githiai wega uguo njoera guoko wega. Asante sana. Hamaritwa makwa njitagwo Charles Kioi wa Ndongo, kana wanyenda muno kanjita MC Kimwana. Ira neighbor ni ageithio ni Kimwana.